kuraire mwago mutheri kĩharo-inĩ kĩa ABORETUM tauni-inĩ ya OLKALOU magana ma yuthi magikinya guko nĩguo gũcanjamũka hamwe na kwĩyonera ũthaka na ũgemu wa airĩtu na anake arĩa magũcindanaga no gũtuĩka ngatha na njamba ya Nyandarua. Nĩ igongona rĩkũhumbĩtwo riri nĩ atongoria hamwe na warĩ gavana KIARIE BADILISHA, ministers, MCAs gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ. Haya, hiyo ni cheki ya huyu jamaa, ujue kujitolea kuna faida zake. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, BADILISHA augĩte nĩ agegetio nĩ iheo iria ciĩyumĩrĩtie na kũrĩa eranĩire kũmanyitĩrĩra na njĩra ciothe nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makũria taranda ici. For those who are going to qualify this morning, tutafanya kazi pamoja. Tutapeleka hii Nyandarua mbele pamoja. BADILISHA nĩ akinyereirie na kuga nĩ meharĩirie gũkũria rũhonge rwa ũgendi na njĩra ya kũgacĩrithia kũrĩa igucĩrĩrio ici ikoragwo kaunti-inĩ ĩno, na ningĩ nĩ orĩtie ministry ĩno gũkuruhania yuthi na tabarĩra ciothe cia ũgendi. Before this year ends, Miss and Mr. Tourism mutakuwa ndani ya magazini kubwa sana ambaye itakuwa inafanya kazi ya kuadvertise tourism in this country. Ũgemu wa macindano maya nĩ gũkorwo atĩ andũ arĩa marĩ na wathe nĩ makuruhanĩtio nĩguo gũtambũra ũhoti wao, na kũrĩa Catherine Wanjira hamwe na Kevin Magak marahotire na gũtuĩka ngatha na njamba cia Nyandarua. Nĩ gũcokia ngatho nĩ BADILISHA nĩ gũtũrehera macindano maya gũkũ Nyandarua, tũkahota ithuĩ tweta andũ a disability kũgĩa na ũhoti ũcio wa kwĩigua na ithuĩ tũrĩ andũ mena hoti ona ithuĩ. Ona ũngĩkorwo na mwana wĩna thĩna mwĩrĩ, geria kũmuonia atĩ onake nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩigua nĩ mwana wĩna bata, na nĩkĩo mwana tũrehete ciana icio ithuĩ ta andũ a Nyandarua. Nĩ nyendete charity work na nĩ njũĩ thĩna thirikari ĩno ya county government nĩ njũĩ tũkũnyitanĩra na njigue njiganĩire tondũ nĩ nyendete gwĩka charity work. Everyone stood a chance. And that's why naona ilikuwa na competition kwa wingi sana. Noni Kariuki ũrĩa nĩ nyarario ya Afrika augĩte kĩrĩa yuthi marabatara nĩ kũheo mweke nĩ thirikari nĩguo gũkũrana na kuonjorithia taranda ciao na mũtũrĩre wao no ũcenjie na wagĩrĩre makĩria. I appeal to the government and to all leaders to support the youth in their counties all the way up so that we are able to nurture this and open up our country Kenya to the world because we are so much talented in all aspects. Macindano maya mahanĩkaga oro mwaka na kũrĩa makoretwo magĩgucĩrĩria namba nene ya mbeũ njĩthĩ kuma matũra-inĩ ngũrani. Thirikari ya Nyandarua ĩkĩranĩra kũnyitithia mĩhang'o ĩno thing'a. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma OLKALOU kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.